guku niguo kurokire tauni-ini ya Embu, Onjoria makirurungana guku makimamenereria maabitha a kanju ni gukua ibandaciao. Amwe a Onjoria matigitwo magitara hathara ihinda-ini riu kuona indo ciao ni ithukangirio hindi iria maabitha aya mekweheragia ibanda. Ndi mabanga maundu mama mucemanio ri gavana ndrai mucemanio ri ucio ni ta mweshimiwa ba ndrai mucemanio ri ucio kugo gavana ndese maundu ta mama. Riu nimoritie thirikari kumaririkana kuona ihinda-ini riri biacara ni ikunderete kumana na moruru ma COVID-19. Kinya ndauka ndethera uma ibanda cirakwirwe nigo narigwo atiri turakwirwe ibanda igita riri nigo kwina thina mwingi twina ciana nturariva nyomba tukarigwa riu thokoni na tuya tukethera ciana gintu gia kuria riu ndareke batukwira ibanda baria ndatwetethie na mbio. Mwena-ini wake MCA wa Kirimari Moses Nyaga ni akumithitie giko giki kuri Onjoria na kuria thirikari ya kaunti kugia na mierio na Onjoria handu ha kuhuthira hinya mukiru. Na ria kaunti turenda maybe gwe kondo nwega tukaraganagiria tugeta andu aya thoko tukamera gore turenda gwikwe tikumarutira indo cia utuku tumi ugoto wega. Maya mokite thutha wa thoko ya marigiti guku Embu gucinwo guku Nyaga akiuga nyingi cia ndugamano ici ciumanite na migunda iria ihuthikaga ni Onjoria kwenderia indo ciao. Turahoya matiga gutukuira indo tari kwina thina twina thina tondu ona nyumba mundu ndarahota kuriha gia kuria ni thina matiga tukuire niguo turahoya. Nyaga oho ni uritie thirikari kuiga keheri-ini kigina gia kwararamia thoko niguo kunyihanyihia mwatikano wa andu undu umwe na guthondeka ciegemerio cia ngari cia aguri. Niguo tuvote kuthiria andu street-ri wira wetu tukumanyita na kuthukangia indo ciao thina na twita county government ni tandu andu ni maturivaga wa Wednesday Monday na Saturday ni maturivaga mbia thina yetu twita county government ni ndo twagire tucarie mbia twake thoko yo tumekire parkings na enevebue ikorone na gukira ivote kuingira andu zaidi ya 1,000 tere ya karatina. Kuringana na maabitha a kanju maugite mekite uku na Onjoria aya matirarumirira mitaratara ya mathaa maria mabatie kwendia. Handu-ini ha Kameme TV ritora kwa ni Wambui wa Maina.